Atongoria a bururi uyu nimoritio matikagayukania Kenya nigwo megune o ene. Undu uyu ukite nduku nini tu thutha wa kigomano mbunge-ini kuria amemba gikundi gia kieleweke na tangatanga maragayukanitie akenya. Uria turonire ira ni undu uratuhahurire muno. Atongoria aria twithurire amwe magekira press haha na aria angi magekira press haha. Icio ni dalili cia mbara ekirie guka. Na ira ni muthenya tureonire wa haifu muno. Thini wa atongoria aria ithuĩ tuthurĩte makigayania. Akiaria mathiko-ini ma bishofu wa kanitha wa AIPCA muikariri giti wa kiama gia Covenant Clergy Alliance David Garigakuyo ni aroririe akenya matigetikire kugayukanio no indi manyite baru BBI iria kurehe urumwe. Na njoke njire atongoria aitu matige kuhitha kiongo ta nyaga tiri-ini mamenye ati bururi uyu ri bururi wina ruo ruingi muno na nikio turabatara BBI itunyitithanie ta bururi wa Kenya. Atongoria aria marekinyitie mathiko-ini maya marongereire na kuga ati andu magirirwo ni kurumia urumwe na thayu nigwo kugiririria ngui iria ciari kuo hindi ya githurano kia mwaka wa 2007. No ona kuri oro uguo akenya aria marekinyitie mucemanio-ini wa BBI uria uratabanitio City Hall guku Nairobi ni marendekithirie uria ungumania wagirirwo ni kwitanwo naguo makiuga ati andu magirirwo ni gwithurira atongoria ao na oho iturwa cia aruti a wira muingi ikorwo ikinyihanyihio. Tunataka umoja ya kutosha na umoja katika wasingishi wetu. Tuko na makabila 42 na makabila 42 tumeishi kama ndugu na dada. Tunasema ya kwamba kama BBI inaendesha kama namna hii vile tuko hapa ifanywe namna hiyo, hata wakati ambaye tuko na guru ama sehemu zingine ifanye na watu wa BBI vile wako sahi hapa. No kuringana na aingĩ marendekithagia ati mbeca iria iri thirikari-ini ciagĩrĩirwo gũtwarwo kaunti-inĩ iria itiragĩrĩra thirikari na oho o kaunti yagĩrĩirwo ni kwamũkĩra gĩcunjĩ kĩa 35 nginyagia 40 harĩ 100. Ihinda-inĩ o rĩu akenya aya nĩ marendekithirie makuruhanagio na njĩra nene harĩ gũthura mamĩnĩsta na nyitĩrĩri iturwa nene thirikari-inĩ nĩguo kũgirĩrĩria ungumania makiuga atĩ ungumania othe magĩrĩirwo kuoerwo ikinya rĩa naihenya. Viongozi ambaye inachochea wananchi waweke katiba ambaye inasemekana ya kwamba mwaka ambaye mtu akivunja katiba kuchochea wananchi aende jela maisha. Ngĩribotera Kameme TV njĩtagwo Njeri wa Wambui.